Nyabede mwire jitao Kinene wa Arui, Deputy Governor wa County ya Nyeri. Na muthenya wa muthi tukite ni undu wa ciana ici irahurukire Mutino wa barabara kuria Nyeri Solio. Na muthenya ucio Mutino ucio hanikie twahorirwo thimu na tugituma ambulances cia ukua andu acio. But unfortunately andu atandatu maikuire. Iyo ni twathikire eri kuria Shaka Nyeri na umuthi turathika juge nike atu nakio tukita kunyitana na family no yagichohe na jenga makiutukehurukia riu ciana icio na juge oria mwecimu auga orwa barabara maundu marakozwo ni undu wa overspeeding na kiria kingi ni minoga mundu ukona ndarakoma atwara ngari utuku na muthenya in the process achoka ngari ono nginya arika accident jorie mundu ungigwa piu ngari ni wanoga kana ni wathi gucuka ngari umige petrol station area next wabe ukomena ko ni thaigima ucoke ukire woe ngari iyo tondu maundu maingi ni overspeeding na kunoga andu ambu turandika andu matatu tuka make sure ako ngari urathi utuku na muthenya tuka make sure ne kuri mundu wa muthenya na kuri mundu wa utuku tondu ngiro andu aingi mundu ucio atwara ngari muthenya na gatwara utuku na squad ici ogwo rathi nyingi no manogania mbeca na mbeca icio arogania no cio iracoka kunina mioyo ya andu na ekanina ona akendereva mwenyewe akaninirwo hau 2018 ndaririkana ega muno mweshimiwa oju barabara ya Daragwa ni akuire andu kenda agitwathikaga Onyandarwa na umwe ari my sister makuire andu kenda hamwe toma in fact twari kiharo kia kule Daragwa na yakoze no accident driver ucio ari muriu na erwo ati gutwara ngari ndaiguire no ngari ona thire cause accident nekiraga andu akenda na hao nokire andu eri ngari neyo koguo njohi overspeeding na fatigue icio ira cause accident icio koguo no kuhoe andu at least mundu akamenya akya ngari ni sober enough ni aukinyia andu no ngigwa ni wanogerera njira-ini meige kando uhuruke ona ko ni thaigima na nä Kieha kinene muno ni tondu Nyandarua ni tuhutitio ni maundu ta maya maita matatu guku Githabai twina agitura hurukirie ciana igiri kuria Olkalau na angi mararingirwo ni ngari kuria Rishau Podo ni Kieha kinene muno na nie ndi mama county wa Nyandarua ni ndirenda kuria na gitio ndereva ciothe iria ci bara ndimaririkania ati gutire ndereva mwega na ndereva muru thina ni ati speeding niyo irehete maundu maya mothe na ni nguria ndereva cinyihie uhoro wa kunina andu bara na guthie speed ni tondu ona wathie speed ni ugukinya wathie kahora ni ugukinya na tondu speed ni turakimiona ni weranina mioyo ni ndahoya ndereva ciothe and especially ndereva cia matatu ciothe iria irakuwa andu abiria tafadhali nyihia uhoro wa speed ni tondu speed ino noyo irabatia ona wewe mwenyewe uratwara ngari na ihenya ona we ndurahonokeraho no urithie iguru onawe uguo tigai kunina mioyo ni undu wa speed na kwenda mbeca muno ni ngumuhoya muno ndereva cia matatu please nyihia speed mundu wothe urakuwa abiria nyihia speed ona ithu turatwara personal cars reke tunyihie speed ni tondu ihinda riri rirari ria thiguku accidents iria ironeka ni tondu wa andu guthie speed ati nio moe gutwara ngari muno magathie speed makanina nginya families ukona family imwe ni athira ni undu wa ndereva and especially tariu ino iraririsha upodo ni ndereva uranyuite njohi araringa bumper aga control ni tondu onake mwenyewe ndaremenya riu orake arakianza kuria iguru ni tondu ni araninire andu na onawe mwenyewe arenyihia na ni nguhoya muno borithi citu cithi na mbere na gucrack andu aria marahanyuka ni tondu speed no muhaka tumenyihie tondu tutingitikira ati mioyo riu irathira ni undu wa speed uguo ni nguria munene wa borithi
athiĩ na mbere na crack maũndũ maya, borithi nĩ irute wĩra wacio, na korwo nĩ ũhoro wa speed governance nĩ irorwo ndagĩka ĩno, tũmenye nĩ matatũ cigana, nĩ mbathi cigana ciĩna speed governance, tondũ nĩ kũroneka atĩ na speed governance ciothe nĩ ciarutirwo. Nĩ ngũhoya mũno borithi cithiĩ na mbere na kũnyita andũ arĩa marahanyũka barabara-inĩ. Leo hii tuko hapa kila mmoja, Mungu wa mbinguni aliyoko hapa, Jehova Mungu, maana hata sasa Baba hatuna mwingine wa kukimbilia, waje wapumzike. Baba Mungu, walikuwa wanaishi duniani kwa ajili ya ewe wegane aciari ake na muthingi wa Ukristiano arathomagira Heni Primary. Tukwenda gukihuthira tondu ona kiono gitu twaraniria na to ingirora mwena uyu ngiri na guku kiwanja-ini mwena wakwa wo hathondeke ni tondu woguo na kwoguo aria maranyona cioro citu cina hau thutha Mwathani niwe wikagira nguraro na niwe uhonagia nguraro.